Woke umuthi na nigetwo Bishop Paul Njoroge Kimani ngiuga Ngai witũ nĩ mwega tondũ nĩ atugaira muthenya ũrĩa wĩtagwo umuthi. Rekei tũcokie ngatho harĩa hothe ũrĩ mũndũ wa Ngai, twĩre Ngai witũ nĩ wega tondũ wa ũrĩthi na ũgitĩri wothe akoretwo tũkinyĩrĩirie nginya ndagĩka ĩno na ihinda rĩrĩ twakinya rĩtagwo rũcinĩ. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũra nĩ wega na nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ mũthamaki wa thana wa thayũ nĩ watũrithia na nĩ watũgitĩra ũtukũ wothe. No watuhe muthenya uria witagwo rucine Jehova Ngai mutura moyo na tondu wa undu ucio mukira ngumo na ugocina gitwe ni tondu ciaku Mwathani ni wega ni tondu twina thayu na bururi witu wina thayu ni wega ni tondu muthamaki maundu mothe Ngai witu ni guthie na mbere kumagitira kumamenyerera na ru turaingira thiini wa kiugo kia umuthi ni twahoya roho aku Jehova Ngai mutura moyo ni twahoya hinya uria umaga hari we ithe witu nigetha utwahithania hamwe na mwiroreri Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo wa Nazarethi roho aku agia hamwe na ithuĩ no tũkwaria kĩndũ kĩngĩtũguna roho waku agia hamwe na ithuĩ no tũkwaria kĩndũ kĩngĩtũmĩrĩria roho waku agia hamwe na ithuĩ no tũkũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩ twakaribisha roho waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ nĩ wega nĩ tondũ wa studio na ya Njata TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ rekereria wega waku rekereria roho waku rekereria ũthamaki waku Ngai nigetha ũthamake Jehova Ngai mũtũra muoyo twĩrathimĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke wega waku na riri waku na gĩkeno gĩaku Ngai igĩe hamwe na ithuĩ na rĩu ekogwo Jehova Ngai we ũtũraga moyo ngumo no gwacina gĩtũiro gũcokerera kĩrĩa gĩkĩraga andũ hinya wĩna kĩo kĩrĩa kĩheaga andũ thayũ wĩna kĩo rekereria Jehova andũ aku magĩe na hinya rekereria tũgĩe na thayũ rekereria Jehova tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na rĩu ũru wothe tũhingĩre no tũrũgamĩrie na maroho marĩa mathagathagia wĩra waku hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrĩria na kiugo gĩaku hĩndĩ ĩrĩa kĩambĩrĩria Jehova hinga no rũgamie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ twahoya twacokia ngatho amen amen. Thank you Ngai toro kurathima na rogwika wega na hatiri nganja no kuingira thiini wa kigo gitu kia muthenya wa umuthi na nguririkania muthenya wa ira turathiaga na mbere na kigo thiini wa maundu ma matuko ma tene kana ni witagwo 2 Chronicles chapter 20 na turarutirie kumia of verse 1 na ni tondu wa rajuria ati turathiaga atia turarutitie hindi ria muthamaki wetagwo Jehoshafatu watungatagira bururi wa Juda na Jerusalem gukigĩa na andũ makĩũngania makĩũkĩrĩra bururi ũcio no nĩ atiriri Jehoshafatu agĩkorwo ũteithio wake oimanĩte harĩ Ngai na koguo harĩa tũrakinyire nĩ atĩ andũ othe magĩcokanĩrĩria makĩrũgama mbere ya Ngai na makĩra Ngai rĩu nĩwe tũcũthĩrĩirie we nĩwe hinya witũ we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ tũtirĩ no ngĩtwĩhokete tiga we rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na hau nĩho tũrakinyire na nĩho tũgũthiĩ na mbere naho nigetha tuigue andũ aya ũhotani ũrĩa magĩire naguo na mahotanire nĩ tondũ wa kĩ na mahotanire nĩ tondũ wa hinya ũrĩkũ mahotanire nĩ tondũ wa ũteithio ũrĩkũ nigetha na ithuĩ ũmũthĩ twĩrute wĩrute na thĩinĩ wa nyũmba yaku wĩrute na maũndũ marĩa magũkoraga ona twĩrute na nginya maũndũ marĩa matigianaga na ithuĩ tũmenya hinya witũ harĩa tũkũruta nigetha na ithuĩ tũhotane ta andũ aya mahotanire nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai hatirĩ nganja turakinyitie muraini wa 12 atiriri we Ngai witũ ri githe ndũkũmacirithia nĩ gũkorwo ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kuhurana na kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩhĩte rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo icio nĩ ciugo iria ciaririo nĩ mũthamaki akiuga we Ngai witũ ri aya matũkĩrĩire amatamanda gũtũnina ri aya marenda gũtũingata nĩgetha twehere igai rĩrĩa watũrathimĩire ri githe ndũkũmacirithia githe ndũkũmaheria nĩgetha umeheria nigetha tutige kuhurana na kĩrĩndĩ kĩingĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ hinya gĩũkĩte kuhurana na ithuĩ ona kana tukamenya ũrĩa tũngĩka no rĩrĩ maitho maitũ niwe macũthĩrĩirie hau noho tũrakinyĩtie andũ a Ngai maitho maitũ andũ aya mũthamaki wa Juda arĩwe Jehoshafatu akĩrũgama mbere ya Ngai agĩcokanĩria andũ othe thĩinĩ wa kĩgongona akĩra Ngai ithuĩ rĩu niwe tũcũthĩrĩirie rĩu tũtirĩ na hinya ũngĩ rĩu tũtirĩ na mwĩhoko ũngĩ rĩu tũtirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ Jehova Ngai niwe twetereire Jehova Ngai niwe tũcũthĩrĩirie we nĩwe hinya witũ ũngĩaga gũtũrutĩra ũteithio harĩ we hatirĩ handũ hangĩ tũngĩruta hinya ũguo akiumbũrĩra mbere akiumbũrĩra Ngai akĩra Ngai ithuĩ nĩwe tũcũthĩrĩirie gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twĩhokete nĩ wega gũcũthĩrĩria Ngai nĩ wega gũtua Ngai hinya waku nĩ wega gũtua Ngai kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩo gĩthiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ
Nao Ajuda othe magikirugama mbere ya Jehova me hamwe na twana twao turia tunini uoi Ngai arotuteithia ati nao Ajuda magikirugama mbere ya Jehova magikigira nginya twana twao turia tunini tarora Ajuda uria marugamite tamona mekigongona-ini tamona ri maikarite na ciana ciao tamona maikarite na nginya twana twao turia tunini akirigwa maandiko maroiga ati nao Ajuda othe magikirugama mbere ya Jehova me hamwe na twana twao turia tunini na atumia ao na ciana ciao iria ingi ritwa ria Ngai rirogocwo uguo the makirugama na magikara macuthiriirie Jehova na magikara marugamite mbere ya Jehova no menye kurugama mbere ya Jehova ni kugo horo wa kuhoya na kwirekereria hari Ngai kio gethi na mbere koiga atiriri na hindi iyo ri roho wa Jehova ugikora Jahazieli muru wa Zakaria wa Benaia wa Jaieli wa Matania Murabi wa ariu a Asafu agikigia nake ari oku kigongona-ini kiu amen oku mahoyagira ri oku mathaithanagira Ngai nigetha tondu mathiite matuirie kiriro ria megwikari kio ni giatwira wega atiriri roho wa Ngai ugikigia na Jahazieli uguo Jahazieli ari Mujuda kana ari Mujuda na hamwe na andu aya magithaithana makiririra Ngai na hindi amariragira Ngai roho wa Ngai ugikuruka kuri Jahazieli umuthiri no tuike Jahazieli roho wa Ngai ugikuruka nigetha uteithie nyumba yaku umuthi no tuike Jahazieli roho wa Ngai ugikuruka nigetha uteithie bururi witu Jigo kege kirigatire magithaithanaga ri Jahazieli agikorwo ari okuure roho wa Ngai ri ugitigaciage ugiikurukira Jahazieli na thirire roho wa Ngai ikurukiye muthuri uyu ri agituika niyo teithio na agituika niyo kuheana uria Jehova Ngai arenda muthenya wa umuthi no utuike Jahazieli roho wa Ngai aguikurukire ni tondu wa family yo yaku no utuike Jahazieli roho wa Ngai aguikurukire ni tondu wa itura riu rianyu no utuike Jahazieli roho wa Ngai aguikurukire ni tondu wa kanitha ucio ukoragwo ugitungatira no utuike Jahazieli muthenya wa umuthi ni kuonania Jahazieli ari no ndungi wa mwanya ni ikarite igwithanitie na Ngai andu no kirira maramathahe Ngai no kuhoya marahoya no Ngai agithura roho wa Ngai agithura Jahazieli akimuikurukira akimwira maundu maria tuguthie na mbere kuigua reke turugame hari Ngai tikai tugie na Jahazieli muthenya wa umuthi mundu ngiikurukirwo ni roho wa Ngai atiro guguthio na tiai kumakana tiai korwo na hinya giai na thayo giai na kirigiriro ni tondu ni turabatara Ngai na njira nene andu a Ngai kio gathie na mbere giatwira atiriri na ari muraina itwataririo ginya uria othe athiite na family yao na ke Jahazieli ucio agikiuga tondu roho wa Ngai no wage hamwe nake atiriri inywa andu othe a Juda ona inyu muturaga Jerusalem onawe muthamaki uyu Jehoshafatu tathikiririai Jehova aramwira tigai gwitigira ona kana mumake ritwa ria Ngai rirogocwo roho wa Ngai ni anjia kwaria roho wa Ngai ni anjia guthamaka thiini wa Jahazieli na kirira akiuga atiriri inywa andu a Juda ona inywa andu a muturaga Jerusalem ona nginya we muthamaki tiga gwitigira hallelujah tiga igwetigira ona kana mumake thank you ni tondu wa kiugo kia Ngai thank you ni tondu wa hinya wa Ngai thank you ni tondu wa roho wa Ngai ate tiga igwetigira ona kana mumake tondu andu ani metigirite piu andu ani mamakite piu no hindi ya roho wa Ngai aikurukire ri ariwe mumaniriria ri ariwe mwikira ni hinya ri ariwe mwikira ni moyo ri ariwe mwikira ni kirigiriro ri ariria kiuga tiga igwetigira ona kana mumake ritwa ria Ngai rirogocwo niguo kiugo kia Ngai kiroiga tiga igwetigira ona kana mumake ni undu wa kirindi giki kiingi nigukorwo bara eno tia nigukorwo bara eno tinyo mukurwa no ni Ngai hallelujah ritwa ucio ni muraini wa 13 ritwa ria Ngai rirogocwo kiugo kia Ngai kiroiga atiriri tiga igwetigira ona tiga ikumaka nigukorwo na bara eno tinyo mukurwa no ni Ngai uguo hindi andu aya mamathirie kirira kwi Ngai Ngai akimathengeria bara igitiga gutuika yao bara igituika ya Ngai gutiri kindu kega ta hindi ria andu macokerera Ngai
gutire kindu kiega ta hindi andu twamathia kirira hari Ngai amu mathina maitu Jehova Ngai niyo moyaga magatuika make tondu ithu turi ciana ciake tukahitukira thiini wa uhotani na nikio Mwathani Jesu aigire atiriri nekirei macokio macio manyu maritu macio matakoragwo nginya me manyoroku nie ni ngumoya tondu ndina hinya wa kumoya no ndikumutiga oro uguo ni ngumuhumba icoki riakwa riria ihotho na riria inyoroku ogwo hindi andu amathaithire Ngai hindi ria merekereirie hari Ngai Ngai akioya mbara yo yothe igituika yake agicoka akira andu ake ino na ti hanyu ino ni nie kurua ikai hinya wa mahoya kai ukoragwo hana atia mundu wa Ngai niki worirwo ni hinya mundu wa Ngai ni kuri hinya wa mahoya ni kuri hinya wa nyumba-ini ya Ngai ni tondu riri andu ao tona ati maimire kwao mecii magithie nyumba-ini ya Ngai na riria makinyire nyumba-ini ya Ngai othe mekorwo emwe andu wa Ngai ni kuri na hinya uria ukoragwo thiini wa mahoya hindi ria andu mongana thiini wa nyumba ya Ngai wi utathiaga nyumba-ini ya Ngai ri tondu wa maundu maria hihi wonaga na maria wanaigua na maria wanona arahuka mundu wa Ngai nigetha uthie ugie na handu urithiaga nyumba-ini ya Ngai tondu hau niho Ngai athurite agacamanagia na andu ake ritwa ria Ngai rirogocwo andu amatiaririo mekwao mecii andu amaririo me thiini wa nyumba ya Ngai hindi ya magomanire ni tondu wa undu uria wamakorete Jehova Ngai agitikira kwaria nao tathikiriria kiugo kia mbere kiria merire ategiai na hinya na mutige kumaka ni tondu mbara no ti yanyu ona ni yakwa nie ndi Ngai hallelujah ritwa ria Ngai rirogocwo ina imagine mundu wa Ngai Ngai akwirite thina ucio na ti waku riu ucio ni wakwa we uri no hotani kio gia thina mbere gatwira atiriri tiga igwe tiga ona kana mumake ni undu wa kirindi giki kiingi u ni gukorwo bara ino tinye mukurwa no ni Ngai amen regi ni tondu wa Ngai ino bara tithie tukurwa ino kana Ngai akenda kumonia maundu ma mothe mamukorete inywe tinye mugutuma mutikuhotana ni tondu wa hinya wanyu mutikuhotana ni tondu wa ugi wanyu no ni mukuhotana tondu nao ni moneire Ngai handu riria moneire Ngai handu nake Ngai akimonera handu mundu wa Ngai riria wonera Ngai handu ri thiini wa undu uria wothe ugukoraga ri thiini wa undu uria ukaga nigetha ukunine ri nake Jehova Ngai ni akuonagira handu hagukuhonokeria na ukoro wetikira kuonagira Ngai handu o hindi kana ni thina uriku gukora kana ni thina uriku gutukora reke tuonere Ngai handu tondu tuonera Ngai handu uma na kihoto turi atoria kio gethi na mbere koiga atiriri rucio ri rokaigo ikuruka mukahurane nakio na atiriri nikirabata nikirabatira njira ya ihaiciro ria zizu na ni mugakiona muthia-ini wa gituamba kiria kingethanire weru wa Jerueli ritwa ria Ngai rirogocwo meru na riu ni tondu barati yanyu ona Ngai uria ekaga maundu ona hinya wa Ngai uria uthiaga barati yanyu no ni atiriri rucio muroke gukira rucini tene na mwana ukagukira rucini tene ri marero nginya haria makamona na nginya haria magakorwo roho wa Ngai akimatariria ritwa ria Ngai rirogocwo na atiriri inywe a Juda ona andu a Jerusalem mutikagia na bata wa kurwa bara iyo amen inywe andu a Juda ona inywe andu a Jerusalem mutikagia na bata wa kurwa bara iyo tondu riu bara ino ni Ngai ni amithengirie thina uyu Ngai ni authengirie watuika thina wake watuika bara yake andu a Ngai maikare na thayu no meguikara na thayu niki tondu nao ni moneire Ngai handu na ithenya ria kurwa ri hewira Ngai arenda marute ritwa ria Ngai rirogocwo he undu ngi Ngai handu ha ikara thina-ini ri he undu Ngai arenda wike he no tungati Ngai arenda tukorwo tugitungata nake Ngai akorwo mwena uria ungi agituhotanira ritwa ria Ngai rirogocwo tugithie na mbere na kiugo kia Ngai na tugicokereria turathoma thiini wa maundu ma matuko ma tene 20 na tukinyite thiini wa maundu ma matuko wake maundu ma matuko ma tene wa keri 20 niyo 2 Chronicles chapter 20 na riu tukinyite muraini wa 17 niho turathie na mbere na kiugo kia Ngai ririkana namba yakwa ya message ni 0701 17 17 17 ndumira message yaku mundu wa Ngai unjira na eri gukinyite hano raigua atia na niu nikikira guthenya na kiurenda kunengera Ngai gituike giake we otigirwo uhotani reke twambe tutonye thiini wa bureki tucokerie thiini wa kiugo kia Ngai ndugacenjie mutambo mundu wa Ngai.